Kũrĩ Daniel Mbũrũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũkua na bodaboda mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkĩte o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ okĩra eharĩria na ambĩrĩria wĩra wake mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya mwena wa Korogoco ona mũratawe ũrĩa mwana wake ũgũthereretio nĩ rũĩ rwa Korogoco na haha erutĩra kũmũteithia mũroretie thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy hamwe na nyina wa mwana ũyũ atekũmenya marĩa mekũmũkũrĩire maitho. Huyo kijana juu ni jirani yangu alinisaidia, akaniambia nipande nduthi anilete. Nikapanda nduthi akanilete paka hapa. Wakachukua na vijana wangapi watano wakanifuata nyuma. Juu mtoto alikuwa anakaa ni kama mtoto amekufa. Hata saizi sijui kama amesikia vizuri. Mtoto mwenyewe nilikuwa naona ni kama amekufa. Si ndio akakuja vile tumekuwa pale kwa daktari, daktari akawaambiaje tokeni kidogo nje, mkae nje. Mgoje mtoto tuangalie kama mtoto tutamtibu. Vijana wangu wakatoka wakaniacha hospitali. Kidogo kidogo ndio niko pale ndani, ndio naona kijana wangu wanavuruta kijana, kijana washampiga risasi, wanamvuruta wanampeleka huko ndani. Hapo hivi wakati wameambiwa watoke nje, hiyo kijana akateremka akapika pale, askari akakuwa sasa anamfuatilia, anaanza watchman anaanza kumuuliza, wewe hutaki kutembea? Hapo wakaanza kututania maneno, hapo ndio hiyo kifo yake imetokea. Huyo ni mtoto wangu na sina kijana mwingine, hata una mwingine. Na sina mwingine. Kuna miaka 24, amemaliza hadi form 4 kukosa kazi, anajitafutianga na hiyo pikipiki. Kurerikana kumana na ihenya rĩrĩa auma narĩo rĩa gũtigĩrĩra atĩ mwana ũyũ ndanate muoyo wake ndangĩhotire gweterera agererio mĩtaratara-inĩ yothe ya kĩũgitĩri na haha ageria kũingĩra na nduthi yake thibitarĩ-inĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũtetĩkĩrĩtio. Hapa ndio nikasikia ati mtoto wangu amepigwa risasi. Na ati amefungiwa hapa, akapigiwa risasi hapa, akarudi akavurutwa, akawekwa huko ndani ati anatibiwa. Mi kwenda nikapata ati anatibiwa, nikarudishwa nje. Mimi hapa siwezi peana, lakini mtoto wangu jitafutia na pikipiki na nikusaidia, alikuwa amejitolea ati asaidie mtoto wa rafiki yake. Vile niko hapo juu nikaona kijana anavurutwa, kuteremka kuuliza hao maskari, kuwauliza kwa nini mnaua kijana na huyu ndo amenileta na mtoto wangu ako hali ya mahututi na ako huku ndani. Kwa nini mnamuua kwa nini? Kuna madam mmoja akaniambiaje, hebu wewe nyamaza, tutashughulika, tutaangalia. Kidogo kidogo ndo nikafuata paka huko ndani hospitali, ndo nikapata kijana wangu anawekwa pumps nini, wanang'ang'ana kumtoa risasi ile kwa iko kwa ndani, wakaniambia nitoke. Amwe arĩa meyoneire ndeto ĩno makiuga thutha wa gũkinyia mwana ũyũ thibitarĩ na amũkĩrwo nĩ marĩgĩtarĩ nĩho hobanĩirio nĩ arangĩri a thibitarĩ ũyũ na hagĩthagathago kĩeyumĩria na macũngĩrĩrio mauma we kũhũrwo rithathi ya gĩthũri nĩ obitha ũmwe wa AP. Nauliza mbele ya hii serikali, kwa nini sisi hatuna haki wana Kenya? Watoto wetu wanauliwa. Na risasi ndio hii. Na risasi ndio hii ile imeua huyo kijana wetu. Ndio hii. Ũndũ ũyũ nĩ ũtumũrire nditimũrano hiũ gatagatĩ ka maobitha borithi na mũingĩ ũrĩa ũkwambĩtie kwĩyũmba tũtutu kũrĩa mahinyĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũmaharagania. Kũringana na nyina wa mũtigairĩ ũyũ nowe ũrarĩ mwana wake wa mũmwe gũkũ akĩhinyĩrĩria no mũhaka kĩhoto kĩa mwana wake gĩkinyanĩrio. Kusema kweli ni vile tu hatuambiangwi, hatuna sheria ya kuzaa vitoto wa vijana kwa dakika hii, hawana maana duniani, ni kama hawatakikani kwa ili hali. Kama umejitolea kusaidia na unaokolea mtoto wa maisha ya rafiki yako, na pia wewe kifo yako inatokea hapo hapo, ni kama hatufai kuzaa vijana. Thibitarĩ ũyũ wa Mama Lucy nĩ weheranirie na gĩko gĩkĩ gũkũ makĩũria ũthuthuria ũtabanio nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩthire na mbere.